Within no wicirie wi kiganda-ini kinene kia Gora kumana na mihang'o kiondorita ya urengi wa Gora na utumi wa indo ta iratu, micibi, ibeti gatagati ka indo ingi iria ihuthagira Gora. No indi guku ni mucii kwa mundu itura-ini ria Gathuri wodi-ini ya Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa, kuria family no ya Ndegwa yathamirie wira uyu guku kuma o hindi ya COVID-19. Ona andu aria me kuria State House thigari ni ndi mathondekeire poster cia kolisho mekiraga tugeka finishing ya iratu guku mucie tugacithondeka tugekira finishing guku tugacirikiria guku maguraga njua na gucietinangia na cerahani. Wira uria wandikite aruti wira makinya 40 na indo iria ciathondekwo ikoragwo na thoko Thika, Kamukunji na Karioko Nairobi. Na o muthenya na makiria riria thukuru iracokwo ni mahotaga guthondeka iratu 500 muthenya na micibi ta 400. Ona kuri uguo Ndegwa gicakaya kwaga gwituma kwa andu ethi mwena uyu ni maremwo ni kuruta wira na tutimenyaga nikigiagirie marute wira tondu ni twamaheaga irio twamaheaga support ya irio na nginyagia gwa gukema. Na ni kumana na kio kiu President William Ruto ahotire kumakurana riria marari monanio-ini ma thunduri na igithia mwena wa Thika Greens kuria mari rungu rwa ngwataniro ya Murang'a Chambers of Commerce na kimerira kumateithiriria kwambika kiganda kuria amerire ciringi milioni 1 na riu irehetwo guku ni mubunge wa Maragwa Mire Waithira wa Maua. Korwo no tuhote kugia na factory tondu ni andu maroneka mena kio, no tuhote kwandika andu aingi na tuhote gukorwo tukihurana nokia. Kwoguo no njuge ici nicio njira iria ingeencourage atongoria aria twinao o undu mwe na atongoria aitu thiini wa thirikari aikorwo hari na empowerment turario horo wayo ni empowerment ya gukirieti mawira teno na itanjira ya gucokia guoko nao makiheana iratu gwi ciana iria hinyiririku thukuru-ini uyu wa Gathuri na micibi kuri amwe ya aikari aria mekinyitie. Kiribotera Inooro TV kuma Gathuri gicigo-ini bunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.